nyingi gukua uru nakorone mahetia makumunda kabangaya na goko ni kwa Inoro ni mushie wa Tuginotana. Karibu sana Jumatatu ya keri ya mweri wa Mugwanja mwaka wa 2026 ni kurikeria jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire gwigire gukwira na ngawaje rugathomere mohoro ma Inoro miaraho rewirikitie kwihanda tha mugwanja. Inoro FM twihaha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro miaraho. Ifandĩko cia kambĩini cia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩa Karau na tigiti wa kĩama kĩa DCP gũthũkangio. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra ngahĩha iria cirarĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo mũthenya wa ira ikinyĩte erĩ, na President Ruto nĩwe wĩna ngumo mũno harĩ ateti arĩa maramatha gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. This committee warns that it will not tolerate any attempt by any person who has been summoned duly and lawfully to appear here to appear not to respect the proceedings of this committee. Amani ya hii nchi tusichukulie mzaha. And I'm asking leaders, why do you want to accuse learners who are burning schools? Why do you want to accuse hooliganism that is in this country? We can afara yone modade kitamano ni makwa geriza. Kido yakami kegwikire na ndira higo fara na riu. Riu twenda kumikira rami. Ne rabia gwakwa o muthi. Nikioni mana public participation. Tuyakeire tukongerera indo tondu na national housing ni maturekereirie. Matire matwecwejeria mabati maya tondu murona ni ma asbestos. Turenda anake itu morans makorwo makimenya ati unduire witu niguo hinya witu. Tha mugwanja cia miaraho guku nigwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mamaya nĩ mũtukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte metha-inĩ itu ya mohoro ukiri mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa kaunti namba 18 kaunti ya Nyandarua. Mĩhang'o ya kambĩini nĩ nyitĩte thing'a gĩcigo-inĩ gĩa Karau ka Nyandarua rĩrĩ kambĩini icirahingwo ũmũthĩ thinacara mbere ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mũthenya wa Aramithi. No na kũhana oro ũguo mwago wa mũng'ethanĩro nĩ ũtetete nĩ ũndũ wa kĩbandĩko kĩmwe kĩa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DCP gũthũkangio. Kũrerĩkana kĩbandĩko kĩu kĩrathũkangirio nĩ andũ merethaĩte na mĩcinga na ndotonohio ũtukũ wa ira. Atonyitanĩra na mwandĩki witũ Simon Ngure atumenyithie marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa Karau arĩ oro mathaa manini mbere ya kambĩini icio itirĩhĩtwo. Geithĩka Ngure. Ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge hota ũguo watarĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico wa kambĩini cia gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau kũrĩa ũmũthĩ ahũranĩri gĩturwa kĩu kenda othe arĩa marũgamĩte makĩrĩ na mathaa manini matigaru makorwo makĩarĩria mũingĩ matũra-inĩ o hamwe na taũni-inĩ na Olkalau makorwo makĩmaiguithia bata wao gũkorwo makĩnyitwo mbaru kana o ũmwe wao akĩenda gũthurwo. Na marĩa mareyumĩria nĩ atĩ kĩama kĩa DCP kahinda-inĩ gaka mahũrĩte kambĩ mũciĩ kwa seneta wa gũkũ Nyandarua mwena wa mũgumo-inĩ. Kĩama kĩa UDA nakĩo kĩerekeire mwena wa Rũriĩ kũrĩa kĩgaĩte na mĩcemanio ĩtiganĩte, na mathaa-inĩ ma hwainĩ kũrerĩgĩrĩrwo atĩ mĩaho ĩyo yerĩ nĩ gũkorwo ĩgĩcemania taũni-inĩ ya Olkalau thimani iwanja-inĩ ngũrani kũrĩa magũkorwo makĩarĩria mũingĩ. Na kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde atĩ gĩgũkorwo gĩkĩra mũcemanio wakĩo harĩa kĩharo-inĩ kĩa Olkalau Arboretum. Marĩa mangĩ mareyumĩria gũkũ nĩ atĩ hwaĩ nĩ kũrarĩ na gĩthagathago thutha wa nyanake inya iria cikoretwo cikĩrangĩra kĩbaũ kĩrakoretwo gĩkĩrwo kĩa mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DCP Kamau Ngotho. Marakorirwo makĩhahũrwo na gũthitũrwo na maracoka kũra harĩa itũra-inĩ rĩa Simba hakuhĩ na thoko ya Rũriũndũ, na kĩbaũ kĩu kĩrakorwo gĩgĩthũkangio nĩ andũ kũrehokeka marakoretwo methaĩte na mĩcinga na
no mwerekera uthiete gukionekana ukiri muru kuona mita nini kuma hau handu hetagwo cokereria no hari na gicanjama muthenya wa iyo thutha wa mutino wa barabara uria wakuruhanirie ngari ya UDA no maya mothe magithia na mbere kuhanika ritana riria rinene muno riu riri na muingi o hamwe na atongoria a makanitha guku na niria bata wa muingi gukorwo mari na ukiraniriria na gukorwo magithingata thayo kahinda-ini gaka riu githurano giatigia o ta thikũ igĩrĩ kuona giakorwo gĩtabanio muthenya wa kana kiumia gĩkĩ kana muthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ no maũndũ marĩa mahana gũkũ nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩkĩtie kũharĩria thukuru wa secondary wa Olkalao arĩguo gakorwo ceceni ĩrĩa nene ya wonganĩrĩria wa kura ciothe cia wondi ithano iria nĩ cia ceceni 142 cia wĩkĩria wa kura tũrĩ o gũkũ ngina hĩndĩ ĩyo gĩthurano kĩu gĩgĩkorwo gĩtirihwo na mũhotani akorwo agĩtangathwo na nĩtũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM marĩa marathi na mbere kwĩyumĩria mwena ũyũ ĩndĩ kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Olkalao kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure ũgĩtũmenyithia marathiĩ na mbere kũrĩa mwena ũcio wa Nyandarua rĩrĩ ahũranĩri acio mena mathaoro manini makorwo magĩgĩtiriha mĩhang'o ya gũkĩmatha kura mbere ya gĩthurano kĩu kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mũthenya wa aramithi ya kiumia gĩkĩ na nĩ ngatho nĩ wĩra mwega ũrathiĩ na mbere kũruta mwena ũcio kũu nĩ kaunti namba 18 kaunti ya Nyandarua tũingĩre kaunti namba 47 arĩ gũkũ Nairobi. Mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria nĩ athĩtwo ekinye mbere ya kamĩtĩ ya mĩtugo kamĩtĩ-inĩ ya mĩaka na ithurano IEBC ithaa-inĩ rĩa thaa 7:30 mĩaraho ya ũmũthĩ. Gĩkaria gũtanyĩtwo ekinye mbere ya kamĩtĩ ĩyo thaa 3 cia rũcinĩ ĩndĩ yatũma mũteithĩrĩria wake kĩũmbe Joseph Mirima ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩng'athĩrie gũthikĩrĩria. Mũmbunge ũcio aracukĩrwo mahĩtia ma kũhaka ikia kura gĩcigo-inĩ gĩa Karau kũrĩa kwĩna gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ na kamishina kamĩtĩ-inĩ ya IEBC Alutalala Muhwana oigĩte nĩ nginya Gĩkaria ekinyie we ta mũndũ kĩũmbe gũcokia thitango iria aracukĩrwo hatarĩ gũtũma ateithĩrĩria ake. This committee warns that it will not tolerate any attempt by any person who has been summoned duly and lawfully to appear here to appear not to respect the proceedings of this committee. And therefore, Mr. Joseph Kariuki Nerima, as you've identified yourself, please go tell your boss that this committee expects him here at 1:30 p.m. If he doesn't appear, the summons are clear on what happens to a person charged and who does not appear. In the interests of giving the Honorable Gikaria a fair chance to be heard, this is a provision under Article 50, the right to be heard, Article 47, and we are therefore adjourning this committee. We will meet here at 1:30 p.m. today, and we expect the Honorable David Gikaria to be present so that this matter may proceed. Right, tuikare oro gũkũ kaunti namba 47 kũrĩa President William Ruto no ũtongoirie harĩ kũhotana gĩthurano kĩa president kĩa mwaka ũkĩte na nĩ kũringana na kura ya mawoni. Riboti ĩyo ya mawoni ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack yonanĩtie president na gĩcunjĩ kĩa 32% oimĩtwo thutha nĩ Stephen Kalonzo Musyoka ũrĩa wĩna ngumo ya gĩcunjĩ gĩa 13%, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na Senator Edwin Sifuna nĩo namba 3 erĩ marĩ na ngumo ya gĩcunjĩ gĩa 12%. Ũthuthuria ũcio hamwe na ũguo ningĩ wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 21% kĩa Kenya aingĩ ao marĩ nĩ andũ ethĩ matirĩ maratwa itua rĩa no magathura ta president mwaka ũkĩte. Jovin Wanyingo nĩ afitha kambuni-inĩ ĩyo ya ũthuthuria ya Infotrack. President William Ruto has a lead, and I would say commanding lead, compared to the rest of 32%. The former Vice President, Kalonzo Musyoka, at 13%. Then there is a tie. There's a tie between Edwin Sifuna, Nairobi Senator, and Dr. Fred Matiang'i, who polled 12% respectively. After the duo, we have Rigathi Gachagua, the former DP, who has 4% popularity nationwide. Then Babu Owino has 3%. Former Chief Justice David Maraga has 2%. And then Honorable Martha Karua closes at 1% popularity.
Uthuthuria ucio ningi wonanitie gicunji kia 34 kia muingi kirenda President William Ruto akamura Profesa Kithure Kindiki ta muteithiriria wake, na kio gicunji gia 11 harĩ 100 kirenda President Ruto akamura Governor wa kuria Homa Bay Gladys Wanga ta mutirithia harĩ githurano kiu harĩ tigiti wa hamwe. What we can report here, the uncertainty on who could be the possible running mate for the broad-based government is still high, because 37% are not sure. Professor Kindiki still stands out. The second most preferred running mate is Gladys Wanga at 11%. Then party leader Oburu Odinga, Dr. Oburu Odinga, comes third, 5%. CS Honorable Joe at 4% as a possible running mate. Governor Anne Waiguru hold fifth at 3%. Then current Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has a 2% preference. Na gwa mohoini wa mungethaniro gicunji kia 27 harĩ 100 kirenda Stephen Kalonzo Musyoka akamurwo ta murirukia wa federa wa tigiti wa hamwe mohoini wa mungethaniro oimitwo thutha ni Fred Matiang'i uria wendekithitio ni gicunji kia 26 harĩ 100 riri nake Edwin Sifuna nake ari na arumĩrĩri gicunji gia 19 harĩ 100. Amwe na uguo ningi uthuthuria ucio wonanitie gicunji kia 23 kia Kenya kirenda Kalonzo na Sifuna makarũgama na tigiti wa hamwe, rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 16 kirenda Kalonzo na Matiang'i makarũgama na tigiti wa hamwe. And you can see there's no much difference between Kalonzo and Matiang'i. Whereas Kalonzo scores 27% preference, at 26% would prefer Fred Matiang'i to be their presidential candidate. Edwin Sifuna comes a distance third with a 19% mention, and former Deputy President Rigathi Gachagua has 9%. Only 3% would prefer former CJ. More male would prefer Kalonzo. Then also other, you can see Matiang'i as his highest in Nairobi, 30, then 29 in Nyanza. Sifuna as his highest in Western. Tuthie kaunti namba 22 ino ni kaunti ya Kisumu. Namba ya andu aria makuite kurumirira nditimurano ya ikundi igiri cia nyanake mutho wa ira kuria kaunti ya Githumo riu ikinyite ri county commissioner wa kaunti yo Mohamed Ramadhan Mwabunzo oigite mwanake omwe yakwiri akiamukira urigiti thibitari-ini utuku wa gukia umuthi kuria araguthukirio muthenya wa ira. Hamwe na uguo abitha ucio narutite mukana kuria ateti aria makoretwo magikombora ikundi cia nyanake ta arangeri yao, akiuga mutugo ucio ni mugaru na watho. The information in our hands is that 2 people lost their lives. One was sustained injuries, still hospitalized, and there is a car which was equally damaged. The 9 motorbikes which were banned. So we are not going to tolerate the kind of political differences where young men are involved in settling scores, particularly among political leaders coming outside Kisumu County. The incident that took place yesterday is very ugly. We've still noticed that there are leaders who would prefer to hire the goons to provide security for them. They should desist from that with immediate effect. We have enough security officers here to provide ground security. I think collectively let us discourage the youth from undertaking such assignments. Tuigire kaunti namba 33 ino ni kaunti ya Naroko. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya arutani ya Natini marutĩte mahĩtia mũtugo wa atongoria kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũtharĩkĩranĩra matũũra-inĩ. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Collins Oyu oigĩte mwerekera ũcio wahota gũcũngĩrĩria ũgwati wa ũgitĩri matukũ-inĩ maroka gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo ningĩ Oyu nĩorĩtie aciari maigĩrĩrĩke kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao nĩguo kũnina ciĩko cia ũhagũku wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka arutwo mathukuru-inĩ. Oyu arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Naroko ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Bogu aratumenyithia. The school-going learners banning schools today. They are following some of our leaders. Leaders who cannot even respect themselves and know that peace is instrumental for development. What is happening in this country? In the crooked trajectory, leaders have a share. Ni mwandiki mukaru wa kiama kia arimu kia NAT bũrũri-inĩ Collins Oyu akiaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC wa Oracity hĩndĩ ya gũcangithia mbeca cia gwaka kanitha ũyũ, akiuga ciĩko iria irekwo nĩ atongoria andũ anini nĩcio marakobia na nĩ wega atongoria matige kũhũrithania
bũrũri-inĩ ya Kenya kuona gwathi ũrĩa kũrathiĩ bũrũri ũyũ ndũgũkorwo handũ hega. I want to call upon leaders in this country. Lead by example. Know too well as a leader that the young would wish to imitate you and emulate what you're doing. Kasisi tuombee hii nchi. The church is meant for peace. Nataka kusihi viongozi hapa nchini, amani ya hii nchi tusichukulie mzaha. And I'm asking leaders, why do you want to accuse learners who are burning schools? Why do you want to accuse hooliganism that is in this country? If as a leader you cannot preach peace, why must I go to the streets? Do you think we cannot talk to whoever we want to talk to until we go to the streets? Oyo ugete aciari nio malemetwo ni kurora ciana ciao ona gucie mataro na kuga otarimu matiranyita mbaru gucokio gwa kiboko mathukuru-ini indi aciari marunge ciana ciao. We don't support reintroduction of corporal punishment. Discipline of a child must begin at home. Wewe kama mama, mtoto wako inafaa kuite mami. Sasa wewe badilika unaita mtoto wako mami. Yet you are the mami in the house. Wewe baba, mtoto unamwita daddy. Mbona mnaharibu watoto? So parents, sisi kama walimu hatutatandika watoto wenu viboko shuleni. Kazi ni yako. Anza kushughulikia mtoto akiwa mchanga. Merio yake niranyitirwo mbaru ni munini wa muikariri giti wa kiama kia NAT bũrũri-inĩ marerora ng'ati akiuga atongoria maũndũ marĩa mareka ni maratũma bũrũri ũyũ ũkorwo na wagagu. Lazima kuwe na hiyo amani ili tuendelee kufurahia na watoto wetu wasome, ili tusiwe na mambo ambayo yanatatiza mashule sana. Hii vitu tunaona wakati mwingine ya kukorofishana na migogoro inasaidia kuweka chini mambo ya elimu. Kwa hivyo kama chama tunasema tunataka amani katika nchi yetu, watoto wetu wasome na wapate maisha ya kesho. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugua. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kaunti na bemwe ino ni kaunti ya Mombasa. Atongoria ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ makomithĩtio mamori wa nyũmba cia mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Changamwe nĩguo kũhe mweke waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ matongoretio nĩ seneta wa kaunti ya Mohamed Faki na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Omar Mwinyi. Atongoria maroiga mamori ũndũ ũrabataire kũhanĩka kuona ona ciana nyingĩ nĩ hĩndĩ ireharĩria nĩ ũndũ wa igeranio cia mũthia wa tamu ĩno ya kerĩ. Amwe na ũguo moigĩte notithia ĩrĩa mũingĩ ũraheirwo ndĩrarĩ njiganu kũmahotithia gũkorwo mathamĩra mĩciĩ-inĩ mĩingĩ. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Francis Madi hamwe na ingĩ nyingĩ rĩu ciamũkĩre mohoro-inĩ maitũ ma ithaa-inĩ rĩa thaa 8 thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 kana na 7 na hau nĩho tũkũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũgomane thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tinya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara ni thari ya kurikiria kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Tiganewa kanyurale wa mwana wako iralewa korigekera wero-ine ni kurikiria ya ndungata ya Ngai muturi wa muiro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo.
kubarikiwa nayo. Mundu muradhime na girumeka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucio wotuginotana Inoro FM ukienda guturehera kemenyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerere wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street thimuni 02033166333 kana 02022180044 karifu mushuyu wotuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩ thaa 7 na ndagĩka 23 kwerwo atĩa nĩ Jumatatu ya kerĩ ya mweri wa 7 mweri 13, na nĩ njũĩ mwega nĩ ũmenyereirwo, ona wikendi ĩrarĩ njega na ĩrarĩ wikendi ya heho nyingĩ. Ũmũthĩ nĩ abathari nĩ gũtanũkire na Ngai no atũmenyereire maũndũ marathi atĩa na ũikaire atĩa. Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru, na no ndĩragatha Ngai mahinda maya nĩ kũhonokia, kũmenyera na kũngitĩra ona kũhe kanya kangĩ. Tũgomane tũmanĩrie twĩkĩrane hinya tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, ona tũmwĩhoke mũno makĩria nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha na nĩ atwendete, na tondũ haha na nĩ ekwenda gũtũrathima Ngai witũ ũkawĩtĩkĩtie. Ona ũndũ ũcio wothe wetereire na wĩrĩgĩire kuma kwa Ngai, ibataro rĩu rĩothe wĩnarĩo tũrĩrekererie kwĩ Ngai tũmwĩtĩkĩtie na tũmwĩhokete. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuona agia maũndũ mega, akwererie mothe marĩa moru, ũgĩa na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we na ũigue wĩ karibu mũno. SMS ni 22989 kuria kwa X ni @Inoro kana @Muturi wa Mũirũ. Twe live kwa Facebook page ya Inoro FM, ona ndungata ya Ngai Muturi wa Mũirũ blessed and favored, ona YouTube ya Inoro FM, ona silent listeners aria hothe muri kuma ria kuru aria gima aria thĩ aria nini, ona ciana cia ngenge, karibuni sana na nigetha twarane hamwe na tumanĩrĩrie hamwe, ona twĩhoke Ngai mũno makĩria na tũmwĩrekererie nake atũrũmbũiye na kiume gĩkĩ mbere itũ, arotũthiĩ mbere, arotũtongoria, arotwarana na ithuĩ mũhonokia, tondũ nĩ ũnyendete, nĩ ngwenda ũngwate guoko gwakwa, ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki, na nĩgetha tuhote gũtoria na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Mwathani hena maũndũ arenda tũmetheme, things that we have to avoid, maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩthema tũgĩtũra mũtũrĩre ũyũ, tũgĩikara mũtũrĩre ũyũ, tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ. Na nĩ atĩ ũndũ wa mbere ũrĩa tũbatiĩ gwĩthema na kweherera tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ na tũgĩtũrania na andũ, na tũgĩtũra kũrĩa tũtũraga, kũrĩa tũtungataga, kũrĩa tũrutaga wĩra,
na aria tuturanagia nao na aria tuikaranagia nao, aria tuthomaga nao, aria twanathoma nao, aria twanaikarania nao na twanagomana nao kundu gutiganite. Kindu kia mbere Mwathani arenda gutwira na tukanena na turirikanitie muno uhoro uyu. Koguo ni ukwenda ikorwo uhoro uyu winaguo, witheme na wiaure na wire Mwathani akwehererie. Number 1, avoid pride. Witheme mwitio, witheme gwitia. Muthungu igaga pride comes before a fall. I mean mwitio ri ukaga mundu atanatoma, ukaga mundu ataharagana, atanaharagana. Mwitio ni muru, reke ngwire mwitio nginya ratumire Kaini orage muru wa nyina Habili, nginya agacokagiria Ngai uri ekwenda ni kuona ni akinyire na ni kuona ni we wituritie. Mwitio ni muru, turerwo twitheme gwitia. Ugithoma Thimo 16 muhari wa 18 maandiko mabuku theru ya Ngai moigite ciugo ici. Thimo ni Proverbs na Gĩthweri ni Mithali 16:18. Mwigatho urumagirirwo ni mwanangiko, ngoro ya nguru ni tumaga mundu agwe. Ati na mana ti theru mwitio urumagirira mwanangiko. Mwigatho kwi andu megathaga na kwigana na kwihondotora na kwihona na kwigua na kuhuthia aria angi na kwagira aria angi kiene, na twerwo twitheme mwitio, tuwitheme kabisa, tuwitheme kaimana, tuwiaure biu, tuweherere na tuwehere biu makiria, ni tondu mwitio ni muru. Mwitio ti mwega na hanini. Mwitio na kwiona ni kuru muno, na kwigatha na kwagira aria angi. Na andu aingi managwa ni mwitio to matieragwo manekora handu makerwo ubatie gwika uu, no wende kwenda kwirwo. Nie mutinginjira muranjira mwitahu ni ati itari ndona, ni ati aitohi riu kwanza we uranjira witahu tamba andu akihuthanio na kuri andu eteio na nuhonaga nginya tu ona kamwarĩria aragia tu na kamwĩtĩo ndenda kwĩrwo ũcio nĩwe oinaga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici nĩ kwĩigua na kwĩhondotora na kwĩgatha. Mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani aratwĩra twĩtheme mwĩtĩo angĩkorwo nĩ tũkwenda kũgacĩra, angĩkorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere, angĩkorwo nĩ tũkwenda kwaga gũthira, angĩkorwo nĩ tũkwenda gũtũra wega, angĩkorwo nĩ tũkwenda kũgarũrĩra maũndũ. Twerwo atiriri, ona thengia maundu maria mothe wina muri, ona thengia utongoria wothe wina guo ri, ona thengia indo iria ciothe wina guo ri, ona thengia mathomo thomete ri, muru na mwari wa ithe witu ri, twika mundu wa kwinyihia, twika mundu wa kwinyihia ni tondu Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia, akamaruta ruko akamambararia na agakorwo akimeka maundu maingi na manene. Na ni atiriri ningi etagirira gutarwo na guthomithio na kwirwo itiga gutu nduwi nduri unduwi, etagirira gwikwo kindu gitagwo correction, kwirwo handu rathie wega thikagiriria andu no gathomaga no gathoma maundu maingi. Ona ugiga ukorwo ati we ndungienda kumenya na nduhutikaga hari tarora na andu aku kwanyu na mothomaga nao, andu aria manakorwo magite, andu aria manakorwo makiona, andu aria manakorwo makihigwa, andu aria managa kwenda kuhirwo, andu aria manakorwo matieragwo, andu aria manakorwo ho riu gutiri undu ungi. Wone marigiririo mao, wone uria manarikiriria, wone uria manathira, wone uria manatoma, wone uria manahuka, wone uria manaharagana ni tondu wa gwitia. Brother na sister, ota uria Ngai aturaga muoyo, wenda gutugirio na wenda kwambarario, na wenda kuhotana na gutorania, wa guturana kwa mindi na mindi, winyihagie maundu-ini mari mothe ina ikiro-ini ciothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio ona ria Roho Mutheru. Na John Ndung'u no eguturirikania umuthi mwitio wa mwiri no wa tu, mwitio wa mwiri no wa tu, tondu muico waguo no tiri, tondu muico waguo no tiri. Amina.
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa wakora kairetu gatire siria wakora kairetu gatire siria ate mwere wako ni wakaida ate mwere wako ni wakaida onongege basa mwere na teri tondo na getanga wakyo na teri ona wa mudani wale na teri no moyo wa Jesu ni wagutura no moyo wa Jesu ni wagutura amina Bushi watu binotaga Mandiko maroiga temereito Mandiko maroiga temereito Ni akahita kanini muno Ni akahita kanini muno Onongege basa mwere na teri Tondo na getoga wakyo na teri Ona wa mudani wade na teri No moyo wa Jesu ni wagutura No moyo wa Jesu ni wagutura amina Okaito sire nigunga yaroiga Okaito sire nigunga yaroiga Ona mwena meya ningo muderia Ona mwena meya ningo muderia Ona ngege basa mwere na teri Tondo na getanga wakyo na teri Ona wa mudani wade na teri No moyo wa Jesu ni wagutura No moyo wa Jesu ni wagutura amina na manatithero mwite wa mwiri no wa kahinda toro twitheme gwitia tondu gucungagiriria mwanangiko mundu gwitwo James Bogu wa Catherine Wahu Mirithu Naomi Wambui Richo Jega thengio muno Mwatha Bobu wa Makomboki thengio muno Elijah Vandika thengio muno Buru Matigari thengio muno Reverend John Mashari wa Mugambi warea mukurino wajira gwetheria family ya Gakuru na kanitha wa PCA Kino Makedonia murathomire na uthome kwa nyina wa Gakuru thengio muno makiria na nyina wa Ndirago wake ubuine na mutungatiri Moreus family mageithike Derek Kuria thengio muno tugithi na mbere na kanitha uyu wa kurikiria na kwihoka Mwathani na kwambararia watheru ona to uguo ningi ni atiruso wa kumbuka ni ndakuona ona mundu gwitwo Martin Kauka Manu wa Nyahururu na mama wa nyuetagwo Wanko Mwalimu Maiba ari kuria kinamba geithike muno tugithi na mbere na kanitha wa kurikiria tugithi na mbere na kwambararia Ngai na kumwihoka maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kumweterera ni tondu ni aritha ona mutungatiri Buru wa Shang'ari ni ndamwona chairman BOM Gatero Gao Senior School akijira ni maratuma pole kuri Chief Principal Dr. Tavitha Mwaniki na ciana ciao ciothe mahinda maya matigitwo ni baba wa mwarimu Josephat Simon Kariga Jagi kuma kuria Kirinyaga Gicogo West Division Kirima location kuria Gacigi ona kuri Mrs. Mary Joki Kariga na agaikorwo agithikwo gwake mucii agathikwo Thursday mweri 16 na no kuracemanio gwake mucii muthenya thaa 10 ona ri angi muragera mahinda maritu Ngai aromuririkana Gacoini ndamwona akijira nyumirerie family ya Jeni wa Ngarikana wa Ngoro wa Gathanji thoko Kirwara nigotigwo ni mwana wake Wilson Mwangi akaurukio wa gatatu Ngai amahe thayo Ngai akiririkana itura riu riothe ria kuria Kirwara Richo Jega kwerwo atia kuria kwanyu mwero wa Gicuki Olivia Kevas asante sana Sera Ng'ang'a asante sana and God bless you and do you good tugithie na mbere ona tabi Jerry wa Geshikavio Joani Shikegwa kwerwo atia undu wa keri tubatie gwithema tugitura na tugithi na mbere
na muturire uyu ni gwithema uguta. You avoid laziness. Ugutie kugutarira. Uguta ni kindu kiuru. Uguta ti kindu kiumithio. Uguta ti kindu kiega. Uguta ti kindu ona kingigwetwo maundu ma bata makigwetwo. Uguta ni muru. Uguta reke ngwire. Ya. Ta imagine ugeikario the no kihongerekano ni maandiko. No kerwo theini wa thimo ithathatu muhari wa ithathatu ukerwo thie hari thigiriri we kiguta giki ugacuranie mitugo yayo niguo kiuhige. Koguo ndu wa mbere ni ati kiguta ro maandiko maratuonia ati mundu mugi mundu kiguta ti mundu mugi ndari umenyo ndataukagwo ni maundu kiguta ri he ni kindu kiuru kirerwo thie hari thigiriri menye ni thigiriri ni kanyamu kanini muno ona gagitabona no kahituke handu ginya gutambe na nduigwe riu kiguta kirerwo thie hari thigiriri we kiguta giki ugecuranie mitugo yaku na hathigiriri. Ta imagine nigetha uhige na mwandikio wa thimu athi na mbere na gutariria akoiga thigiriri yo ndere na muthamaki kana murugamiriri kana mumiathi na no eigaga muthitho wa irio hingo ya riua igakiongania kandu kayo hingo ya magetha. We kiguta giki ugukomerera kinyari uri ukirari utige toro waku ati no ambe ukomakome ucoke toro hanini ati ukujanie he kahinda ugikome. Undu 11 kiguta thikiriria marigiririo maku. Sikiza venye utafinish kumaro uhoro ucio ri ugatuma ukia waku ugukorera ta muito utharikirwo ni nyamari tari mundu ugweteko. Uguta ti mwega. Ni hari andu eri magurira mugunda handu hamwe na andu aya eri magura mugunda handu hamwe. Mundu wa mbere akirima wake wega na akirimira irio na akihanda na akirimira wega wakeri hau nake akigonderera akigucia ageikara uguo hindi ya magetha yakinyire uyu werutanirie akiona umithio uyu ungi akiambia guteta mbura ndirari njiganu akamugunda handa guira hati ari hega ni twahengecirwo tuke na hindi yo ni tondu wa uguta. Wira uria wothe uhetwo ri ta urute na kio tekirira kio wira-ini waku taruta wira na kio biu urute wiheanite biu wira wothe wihokeirwo uikere ta korosa ithatu mwari wa 20 ati naguo wira wothe murirutaga murutage tari wira wa Ngai na ti wa andu wihothe biu wineane wirutanirie undu wothe ureka urute na kio urute na hinya utige kugutarira urute maguru ngonia. You remove legs from the sack wakagwe thunguta kiu unatoa miguu kwa gunia wewe unajikaza na unaendelea na maisha na kamwe kio gothe wona na gukorwo we muoyo ri ndukagutarire ikira kio ruta wira na kio wihothe okwihotha wineane biu na ni urionaga umithio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ ona ningi ria Roho Mutheru. Tukiina ruru waruse wa ng'ang'a mbeu ya Ngai ndiumaga mbeu ya Ngai ndicinagwo ni riua ndihohaga. Ini wewe kiguta acha kujikujaniria hapo, fanya kazi maze. Makiriganirwo ati twari mbeu, theri watunugerera
no tanga. Yes, no keririkane ko hatikoma mbeu ya Ngai ndiomaga ndiohaga ndĩcinagwo nĩ riũa mbeu ya Ngai ĩtũragio nĩ Ngai kana tiguo Kĩmotho Left na Sera Ng'ang'a tuthi na mbere ona mĩrĩngo iri wa Kiveni ndamuona kĩnjĩra ona kĩarĩ mĩtambo-inĩ mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu nĩ ndamuona gĩtaũ wa Tarubo. Asante sana ona Baba Jao thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca na kwambararia na kũgatha watheru ona ningĩ kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ndona Bogu akĩmata kĩnjĩra na bamĩrĩ tigĩtwo nĩ gukaoya Mwangi wa Njoroge kana wa Maria harĩa Kĩibabu gwa cũcũ wa Kagona Ndũng'ũ na Mũthoni na gathikwo Wednesday kaburi-inĩ ga thirikari. Pore sana kũrĩ bamĩrĩ o mahinda maya maritũ makĩana maithori ona ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mũkũri Savia akĩnjĩra mũtumia wake gwĩtwo Da Susan Njage Wagura Parish na bamĩrĩ nĩ maromĩrĩria bamĩrĩ ya Da Jesse Wachira Kĩhia Wagura agĩtitũ ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũtumia wake Angelina Wachira na Ngai akĩũmĩrĩrie bamĩrĩ ĩyo. SC asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka gweterera Mwathani na kũmwĩtĩkia veveshera mĩthamo wa Ndũndũ Regina wa Mũgũnda Amerika Kĩrago na Aris wa Mũthoni ndamuona na inyuothe mwĩ kũrĩa kwa SMS ya 22989 ni maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũndũ wa gatatũ tũbatiĩ gwĩthema nĩ gũkorwo tũtarĩ ehokeku na Gĩthũngũ no tuge you avoid dishonesty. Mwathani nĩ arenda tũtuĩke andũ ehokeku, tũtige kwaga kwĩhokeka, tũtige gũkorwo tũrĩ andũ matakoragwo marĩ ehokeku maũndũ-inĩ o mothe, tũtuĩke andũ a kwĩhokeka, tũtuĩke andũ mehokekete kũna. Na nĩkĩo mwandĩki wa thimo ya 12 mũhari wa 22 oigaga atĩ mĩromo ya maheni nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova, no andũ arĩa kimaũndũ mama nĩ gũkenera amakenagĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tuache uongo, tuache kudanganya atongoria, tuache uongo, tuache kudanganyana, twarie ũhoro wa ma. Ona waragie ũhoro wa ma maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũkoiga ciugo cia ma, waragie ma, ũtũrage wĩ mũndũ wa ma, nĩ tondũ arĩa othe methemaga kwaria maheni nĩ matũraga wega na magaikara wega. Tuĩka mũndũ ũngĩhokeka, tuĩka mũndũ ũngiuga kiugo na gĩtĩkio na gĩtĩkĩrĩke na gĩtĩkĩrĩke mũno makĩria. Mũndũ mwarĩ na nduka he mũgũri wokire agĩũka kũgũra na agũra akĩmũne mbia nyingĩ makĩria
na mwendia ucio wira wake ndukeo yake endagia nyama cia mithemba itiganite nginya kuu no kwari na nyama cia mbuku endagia riu akiuka muguri ucio ka akigura akimune mbia nyingi makiria no tondu mwendia wa nduka ri mwihokeku na ndari mundu wa maheni kimwena customer no wanengera mbia nyingi muno akimucokeria mbia ciake iria akiritie kuma hau na customer ucio agituika mwihokeku ona ni eragira andu wenda nduka ng'ana urikoraga nginya kiro urikoraga nginya kiro ene okorwo ni kiro ĩmwe na maundu maria mangi thiagai hau ni atiriri ndenda gukwira ati naguo niguo Ngai enda twaragia uhoro wa ma tutuikage andu akwaria uhoro wa ma ona akorwo ni ati akurathie kana ni ati arugama na ma tuika mundu hama tuika mundu wa kwaria ma tuika mundu wa kwihokeka witheme kwa kwihokeka na Ngai no ri tuteithagia thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru tamaka tondu riu ni atiriri warikana githurano kiu kienge kiariho uria twigananirio uria twabangirwo uria twakabirwo ni warikana na kwina by election iyo karau muthenya wa Thursday kubangwo gukabwo kuhenio twikai andu akwaragia uhoro wa ma ona mutigaire mama Julia Ruse gutura no horo wa manyamukite maheni Mete aroinge Matie mwathani wao matugatere maheni Oune otigo theri marumire nduma Urugama na kihoto kiria kiahotanire Kiria kiari na mwathani akihota ugi wa thi Na nikio kiari na Musa akihota na Misiri Shaitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna ya matuko merokwena na ningene wamereirie gucirana nene athi ukionania horo wa maũnyitĩte kĩhoto arĩa merutĩte gũthiĩ ũkai tũtwarane tũtigane inengo rĩa marĩtwo nĩ njoi ya thĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara ĩkambararia imoko tũrume nyamũkano tũngĩhote tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega tũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara tũtũciai Mwathani nĩwe watũciarire aigĩirwo igenyo agĩtagwo mũndũ mũru onanirie ũhoro makwa arĩa mekaga ũru na ningĩ akĩonania wendo kwarĩa mamũrumaga gũtũra tuokaga nyogi ndĩgimaraga Ngai tũkĩario twaragĩrio ta andũ ogĩ na rĩrĩa egũtũtara ndagatwĩtage irimũ tũgire ita andũ ogĩ tondũ twĩ andũ ogĩ na ũhoro wa manyamũkĩte maheni tondũ maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matugatĩre maheni kũu nĩ ũtigo theri marũmĩrĩre nduma ũrugama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ na nĩkĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri Shaitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩ wamereirie ng'aragu ya matuko mĩrongo-ĩna na ningĩ nĩ wamereirie gũcirana nene athĩ ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩhoto arĩa merutĩte gũthiĩ ũkai tũtwarane tũtigane inengo rĩa marĩtwo nĩ njoi ya thĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara ĩtambararia imoko tũrume nyamũkano ũkĩonania tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega tũtũmaga
mwathani nitukugatha nitukugoca nitugugutia atukwambararia na thengio ni gutwariria atwira maundu matatu tugwithema umuthi ni mwitio twitheme oguta na twitheme kwa gutwika andu ehokeku tuteithie no tuhotithie tugitura na nigetha kirathimo kige hamwe na ithwe twahera na tubura mehia maundu macio turekere no tuthambie na thakame ya gaturume ona twagucokeria ngatho ni hario tukinyetie na hario gututwara withuothe na mabataro maitu tondu mwathani uti undu kumaga na igoti uti undu kumana thwa gutiri undu toi tukire turumbuye tuonekane tuhotanire tunyamarure turithie tugitire tutongorie turuhirire tunyamarure no twane na ithwe mwathani no tumenyere twikurana gukuhi tugikana tugithie mwathani tugikana ona maundu maitu mothe Ngai gomana na mabataro maitu no turuhirire bara ciothe iria tungetheire ona tuthondekere njira kuria gutari no tuigirie matanya na meria ma ngoro citu tondongera ni kwagirire mwathani gomana na mabataro ma andu ayaku mokire no marumbuye mwathani Ngai mahotanire mwathani Ngai mekire hinya turigitire no turangire mwathani maundu ni maingi mekuo no we ni wa gututeithia gwata bururi-ini mawira-ini biacara-ini githomo-ini miturire-ini ihiko-ini na micii-ini ririkana andu aku mwathani Natumia ritu moke wega na mature na ciana cio na matari cio no marathime nacio mwathani ona ningi tugakwihokera maundu makonie ona mathire ututeithie twete kuomania muture kuria mathire na kurihwo na kuriana na gutungatara kurumbuya na matehotete mwathani twanyiha mbere ya gite kia unene honokia na matahonokete na manokete maturie kiono kanitha wa kurika na ndugata ciaku wigocithie na umwe witu riu ona kimeke mbere itu tueneana na kuriwe tuni gutwana na ithura na ututhondekera njira kuria gutari na no guturumbuya riu mwathani ningiri urathime ino na rathima kuruhaina nario ona ni ndugata yako na nyumba yako ntugubataire kanitha wa kurikirio rathime no akimuri ithuothe turathime no twike maundu mega ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya na maciama magitana watu ni gutuigwana ni gutuhingeria in Jesus name amen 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 tukira mwathani ndungeiganira ciugo-ini ni mawiko maku etagwo na umwe wa mbui kuina rwimbo rugocoyo Ngai wakwa we utari wandiganiria ndetereirwo njonokio kiregananie wikite uria riwe wiki ungijekera wikite uria riwe wiki ungijekera we niwe nyinaga we rwimbo-ini rwakwa we niwe ng'anaga we wĩra-inĩ wakwa wikite na ndũngĩganĩra ciugo-inĩ Shakanwa kakia mukere goshuro Shakanwa kakia mukere goshuro Mukere goshuro Wekatia papa na ndwiganira Shugoine Shakanwa gapa Asa Ndungiganira Wekatia Megwe ya guthiririka kwi muthenya ndwarekire turikanie nyama ciakwa nayo tukwirigomanagia maroho wahithiire muoyo ngiona muthenya ungi wahithiire muoyo ngiona muthenya Ngai niwe nyinaga we rwimbo-ini rwakwa we niwe ng'anaga we wĩra-inĩ wakwa wikatia na ndũngĩganĩra ciugo-inĩ Shakanwa kakia mukere goshuro ni mane tondu mwathani ndungiganira ciugo-ini cia tunua tuthomokirwo goci na riu ari na ario ithe witu ni ndamuneana moko-ini ma Ngai Ngai ucio mwega na mutugia ro muririkana aro murumbuya aro muigwira tha arogomana na mabataro manyu amugitagire na mumenyagirire atwikagerio magairo na ihondokero rianyu amurorere mathina manyu na arumbuyanagio na nyue na toguo ningi kwaritwana kwarura akarumbuyania na maundu manyu na wega wake oro muiganaga riu ningi naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuonigetha mumenye mwathani ona mumwende onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo Ndio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru kigia na inyuĩ rĩu tukiambĩrĩria kiumia gĩkĩ tũgĩthiĩ na mbere na kiumia gĩkĩ tũgĩtũra tũgĩikara kũrĩa ũtukũ kwĩ mũthenya twĩ mawĩra-inĩ twĩ bũrũri-inĩ twĩ nja wa bũrũri o kũrĩa guothe ũrĩkoragwo kĩrathimo kĩu nĩ gĩaku na njiarwa ciaku rĩu o nginya tene na tene amen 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 njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ ndakĩra nĩ gũikarania nawe Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega shalom shalom shalom
ikihanda thaa 8 ng'ang'a wa Njoroge aka baba wenu wanza ni ukorwo agioka mitambo-ini ya Inoro na nigetha tuthomere mohoro ma Inoro miaraho mathaa 8 na njira nguhi na rekania namo nake Jomo wa Nyathira ni ukorwo mitambo-ini ni tondu wa tabarira ya kuihuria na karibu sana. Thank you. Jitago Anko wa Wini Woza. Na weri Anko wa Wini Woza. Tiga gufosaga issues. Hego niguo kuri. Gotire ai. Anko. Gotire. Mudu muhitukia. Gotire akahitukio no. Na mukunure na muigirira. No. Mama ucio ni. No, mama nako. Tia kuga. Ekuga mama wanako. Mama wa Dumbeli wa Wini Woza. Mama na bazigana. Tidiu na Wini Woza no first born. Wow. Wa babake Wini Woza. Unani dikire mama wa mwena wa Kiahuine. Hai wakine ng'ang'a undu uyu akuria Ndumberi omuraderera mwana gitonga gia tunyuru atiriri mundu wa kuria Ndumberi ri gitonga gia tunyuru ndona he handu atarathie wega riu niki gwathie tondu ndungi force issues. Yes, thank you mama wake hoyi thank you issues. Thank you uregetwo ni ithe uregetwo ginya ni family yo you are a persona non grata. Turariti na mamu wao. Tatire. Wow. Kaguhire mohoro mana mage guthomeka. Turariti na mamu wao. Mama wa Wini Woza. Kana kiatia. How na witau. Mwariti kwa hinda kaigana atia. It was just a phone call. Phone call ya kimureranaga. Kumuria mwana akinyete. Mwana wao. Sio wao. Witau. Mama wao. Kumari. Kumari ndahiro igiririkio cio. No. No. Ni mwene nyaga. Mwene nyaga. Mwene nyaga ni agunurite na. Otire. Otire. Wita ithiko kuya tini mama na basigana. Agocokie. Demuoni. Taro uri guku mundu ndari ukaga. Mundu okaga ikara hinde mama wanga ni ade mama wanga. Tutigucoka gwitikiria. At capacity. Mwana ni wao. No muthurika no mutumia. Mwana ni wa andu othe. Ona mwana no asa ona mwana ni wa ithe tondu ithe ni ukiakora warikitwo birth certificate ya kurikiria na no amuheaga mwana na no reke kwire maundu maya ni gwakue we kira kiuya na kathingiro cio waku de fact to gutuma goals thingiro cio chino ndio that's a threat ndina there's no problem kana tio wambere gutumirwo ucio yes kwanza yatamba ile kikurarira Ndumberi tondu atumire Ndumberi ni kwa na jamu nene muno wariko ndari miguta ndari kwenjera kirira you verb to bullet tu can't be at ndungemenya ntikirathia na mbere Ndumberi ira na gari yakwa muramionete kuu gari utakiri twakana kayuri twakana ndo asa yo athire na jopararu etagokyo wa gari ore yagirire kare thuku munene ni akire thuku to agitigite aria gari ore atiga ona tigo bairere kirio guori itheri yako iro kirwa bia nduna hama gukamire ai maguta terethia maguta guthira takire guthuka ni indication nimwe ya gari yo tijega ona mwene ena gathina ona ndatigite atiriri ti gari yo nigetha ukenere baba inyanya no nginya irurime kuma tha imwe. What is wrong with you guys? Nakegwa itheri kwirire wewe ikiriria maundu ndikorone ni wewe no ndathimira Wini Woza asa ugatirire ndikorone ugate ni ndire mama wa Wini Woza no ndimurathimire ndeu urathimira na mishamanio ya andu aria me ngari meto ndugathiage tabathari Wini Woza ngikurathimira ngari fatani kama aya ni kidogo kirathimira mwana gikorogoco ene meeting ya andu aria me ngari fatani kama muthani rori ya mai mwirage ikihoragio nigucamuka ni timu gucamuka riu we ni wewe guku Jomo sawa riu we ni wewe guku utuike mama wa ciana cia kwanyu ng'ang'ani arega kana ng'ago kuga atia na ngari arauga thi yake ri ndi tuyo na ndikuhewa hetwo eba inyanya Inoro FM twihaha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ.
ona mburo kairete inoro noyo era sinamu nakae muge nemutare Inoro FM Inoro Miaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Mwako wa barabara ya Gwacirũ kũrĩa gĩthũrai gĩa 44 gũkũ Nairobi nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria ũmũthĩ thutha wa makaya ma ihinda iraya na thutha wa cikaro cia kuoya mawoni ma mũingĩ hamwe na ũrugũria wa mwako wa barabara ĩyo gũtabanio. Barabara ĩyo nĩ ĩmwe yacũngĩrĩirie MC wa Wodio Mwangi wa Waithĩra andĩke marũa ma kũruta mũkana wa gũtiga wĩra. Jathan Kamau nĩ aratarĩria. Riu aikari a Gĩthũrai hamwe na onjoria mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa waki wa barabara ya Shirũ kũrugũrio. Nĩ barabara ĩrugũrĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi kũhetũkĩra mũrũgamĩrĩri wa wadi ĩno nĩwe Dionysius Mwangi wa Waithĩra kũrĩa gũkorwo ĩrĩ ya rami. Ririkana bara ĩno nĩ ĩmwe ndandĩkĩte marũa-inĩ makwa ngĩresign. Kĩndũ gĩakwa nĩ kĩaiguĩkire na nĩndĩraheirwo bara ĩno rĩu twenda kũmĩkĩra rami. Na ĩrambia gwakwa o ũmũthĩ. Nĩkĩo nyuma na public participation. Ta andũ a Kenya Power, ngeta andũ a Siwa, ngeta andũ a maĩ, nĩgetha bara ĩno ĩkĩambia tũkona ũnyitanĩri wa ũrũmwe within 2 months akorwo arĩkĩtie nĩgetha mbura ĩkiuga nĩ yure nino andũ makorwo magĩkenerera bara ĩno ĩna rami. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ na onjoria kũrĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda kũrĩa mwaka mũhetũku Mwangi andĩkĩte marũa ma kwenda gũtiga wĩra kuma na thĩna ũyũ. No rĩu Mwangi augĩte ona rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kura rũtanyĩtwo kũrugũria waki wa barabara ĩngĩ Gĩthũrai. Ona bara ya power line nĩ ndĩrahĩtũkĩirio nĩ president na nĩroka gwakwo nĩ Kura na tũraiguithanirie kũmĩlaunch na tũmĩkĩre rami. Challenge ĩyo ya Siwa line nĩ tondũ wa pipe nĩ ciakũirwo pipe nini harĩa twathiĩ hena thĩna tũkageria kũhathondeka nĩ ndamahe assurance gũtirĩ mũndũ tũkũmũtũgũtharia plot yake. Angĩkorwo bara nĩ rathiĩkaga ĩna ndoro ĩhana ũguo rĩ ũguo nena remirwo ĩgũ. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo na gĩkeno na andũ icio nĩ aikari mwena ũyũ kũrĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nginya nĩ mathĩna ma ndoro hamwe na maĩ ma gĩko kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Bishop Moses Ndung'u Gĩtata kĩnĩte nĩ tondũ wa kuona ũhoro ũyũ tũthĩnĩkĩte ihinda inene mwena ũrĩa kũraikara ũndũ mwega ũrathiĩ ũkĩkĩka. Naitwa Naomi Mbithe, mimi ni director wa shule inaitwa Shining Star Learning Center Shirũ Road. Kwa muda tumekuwa na shida kubwa na hii barabara hasa wakati kuna nyesha. Kuna shule mbili, hii yetu na nyingine inaitwa Wilson. Sewage ziliblock zote zikaingia kwa manyumba na hata mashule. Walikuja wakatusaidia kufungua hizo sewage, kutoa hata maji zenye zilikuwa zimeingia mpaka kwa madarasa, na akajaribu kufungua hizo sewage sababu zilikuwa zimewekwa takataka ndani. Imekuwa na matope all through, tumelia kwa muda mrefu. Mnakumbuka wakati alikuwa anasema ata resign, shida kubwa sana ilikuwa hii ya shule sababu tulienda mpaka kwa ofisi yake tukiwa tumebebana kama team. Ungepita kwa hii barabara ukitoka kwa nyumba yako ilikuwa lazima uvae gumboot hata kama kunyeshi sababu ya zile sewage zilikuwa zinapita kwa barabara kama mto. Tuko na furaha kubwa sana na ile kujitolea MCA wetu amejitolea. Hadi na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ kaunti namba 19 kũrĩa arutwo a tene arĩa mathomagĩra thukuru ngũrani nĩ morĩtio gũka hamwe na kũnyitĩrĩra thukuru iria mathomeire na njĩra ya gũtara arutwo no rĩtana rĩa arutwo tene arĩa mathomagĩra thukuru wa Imwana wa Nyahururu kũrĩa Laikipia arĩa macokete thukuru-inĩ ũcio nĩguo kũrũnga rũciũ rwa arutwo arĩa marĩ kuo. Nĩ mũbango moigĩte ũgũteithia ona kũnina na kũnyihia mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo mathukuru-inĩ na gũcũngĩrĩria ona hathara ya ikuũ kũrĩ arutwo ta ũrĩa mwandĩki Peter Mwangi aratumenyithia. Uyu nĩ mũcemanio ũrehete hamwe ngwatanĩro ya arutwo arĩa mathomagĩra thukuru wa Nyahururu High na itanya rĩa kwarĩria arutwo arĩa marathoma na kũmonia ũrĩa mangĩng'ethania na moritũ ma mũtũrĩre na oho kũmonereria ũrĩa mangĩgunĩka. Atongoria ngwatanĩro ĩno hamwe nao Jeremiah Ndurungo maugĩte ĩno nĩ mĩhang'o makoretwo magĩtwarithia na mbere kwa makĩria mahinda rĩa mĩaka 10 ũndũ ũrĩa ũteithĩtie na gĩkĩro kĩnene gũteithĩrĩria arutwo arĩa marĩ thukuru, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ mwarimũ mũnene Peter Njũgũna. Na thĩinĩ wa mentorship ĩno twĩ nayo nĩ tuonete umithio atĩ anake aingĩ arĩa magereire cukuru ĩno na magereire program ĩno itũ nĩ mahotete kũrĩkia cukuru na magathiĩ thĩinĩ wa ikĩro ingĩ cia mathomo ta universities na colleges na TVET institutions na magathoma na magatuĩka andũ a bata. Program ta ici nĩ njega tondũ arutwo nĩ magĩaga na kamweke ga gũkorwo makĩaranĩria na andũ angĩ tiga arimũ na makagĩa na kamweke
tugaga na githungu ku breathe fresh air na makaigua uhoro ukiheanwo ni andu angi na makaenda up kunyita uhoro ucio na njira njega. Uyu ni mutaratara uhotete guteithia ciana citu iria cire cukuru nigetha ihakahota gwika wega. Undu uria munene muno alumni mahotete guteithiriria ni kwa mbere kwamba guteithiriria ciana ici hari gucagura kothi iria mageka, na kiu nikio kindu kia bata muno na guteithiriria ciana ici ikinyona ikahota kuiyukia githomo. Gukiri uguo arutwo aria mathomagira thukuru itiganite moritio kuririkana gucokia makinya na thutha kuria mathomagira na guteithiriria arutwo magatwika andu a bata muturire-ini. Amemba ngwataniro ino mugite arutwo atene no mateithie hanene kurunga mitugo ya arutwo hamwe na kunina migomo iria ikoretwo ikionekana mathukuru-ini matiganite, kuona arutwo ni mahotaga kwiiturura mathina maria mageragira. Speak out. Ona gikoro ndugwika uguo arakwira ri just muthikiririe. Number 2 rutwo athi tukeme cry out. Agikohe tundu turagia tuhitwe guku tondu angi no ukore ni depression na ni drugs ni cimaremereire matiramenya uria megwika, ni turamarira ma cry out tondu taru no na cukuru ino na no ngwire na cukuru ingi ni gwihana kwe boys age main to drugs na tondu matingi access drugs guku cukuru they are already addicts. Oria andu othe mundu wanagerera cukuru o yothe agerie ku make sure ati ni acoka cukuru uria ari na nigetha manyitanire na mwarimu munene na arimu aria angi thini wa gucenjia muturire wa ciana iria ci cukuru icio. Ribota Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Thaa inyanya iraitukia ndagika inyanya ni guhuduka na matumo mangi wona ciahanda thaa kenda njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wanyagira kuihuria ni kuihuria ni ithaa ria mbere tukiihuria ni tuihurie. Mucemania uyu ni uthire mututagia bia na utire kindu turona gicenjia mutubega irio tatu teithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iranyithia na matumbi cirakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ciaheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, ni quality na ile na standard ya igũrũ. Ni wakuru ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Kujipanga na Cobank magekero kuma kwa Royal Mabati ikara oha mitambo-inĩ Inooro FM tukihagaria na tugicua githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Ciana nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa cirakinya magego ona kana gũkinywo magego andũ aingĩ nĩ metigagĩra mũno, no kana gakage kanini magego matarĩ marauma biũ-rĩ andũ aingĩ meciragia atĩ nginya kĩng'ũrũ gĩtikoragwo gĩkĩgĩa gĩko, no kĩng'ũrũ nĩ gĩkũgĩa gĩko tondũ rĩrĩ iria rĩa nyondo rĩna cukari, ona tũirio tũrĩa mũheire ta rĩngĩ twĩna cukari, ona kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu koguo ndũgetigagĩre atĩ kũhura mwana waku na gatambaya ũguo kahehukie na maĩ gatheru nĩgetha nginya ũkahura kĩng'ũrũ gĩkĩ na magego matarĩ maramera, amu ti kuga atĩ tondũ mwana ndarĩ aramera magego ndarĩ na gĩko gĩa kanua. Ririkana kanua nĩ rũrĩmĩ, nĩ magego, nĩ rũthĩa, ona nginyagia nĩ kĩni gĩaku ona iromo ciaku.